Muigana wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha ũthiĩte na mbere kũnyiha o ũrĩa mahinda marahĩtũka, thĩna ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ andũ amwe gũtega thamaki mũgarũ na watho. No na kũrĩ ũguo, gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui augĩte mĩhang'o ya ũtegi ndĩgũkorwo ĩkĩrũgamio, kuona nĩ wĩra ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ makĩria ma nuthu ya aikari a taũni ya Naivasha. Utajiri wa Naivasha ni hii lake. There is no Naivasha without the lake, because the hotels will not be there, the flowers will go. Na population ya Naivasha ile inategemea kule ni kubwa sana. Kwa hivyo yangu ni kuwasihi kwamba lazima tutumie lake in a sustainable way. Tukasema sisi wote tuende kule, basi itakuwa kwamba hata kesho yake hakuna samaki. Gavana Kinyanjui augĩte thirikari nĩ ĩthondekete kamĩtĩ ya andũ arĩa magũkorwo na gĩbarũa gĩa gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria iria-inĩ rĩu, kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo na gĩikaro na aikari a mwena ũcio nĩguo kwarĩrĩria njĩra cia kũmenyerera na kũgitĩra iria rĩu. Kuna task force niliweza kuanzisha na ripoti iko tayari ambayo itatusaidia kufanya mipango yetu ya lake management. Na part of the recommendations ilikuwa ni kuweza kuwe na enforcement ambaye tayari iko huko na mengine mengi ambayo yako hapo. Kwa hivyo hiyo tutakuwa tukifungua wiki ijayo ili tuweze kupatia wananchi wa hapa nafasi ya kujua vipi tutakavyoweza kutengeneza hiyo lake yetu. Iria rĩrĩ rĩa Naivasha rĩrerĩkana gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkũria ũtonga wa kaunti ĩyo, na koguo nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa ũnyihu wa thamaki. Thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya kũgũra thamaki kũndũ kũngĩ na gũciongerera iria-inĩ rĩu. Badala ya kufunga lake miezi 2 miezi 3, wacha kaunti tumie pesa zake, tunaenda tunanunua fingerlings, tunakuja tunalete kwa lake, ili kila wakati watu waweze kujimudu kimaisha. Na tuhakikishe kwamba wale ambao ni wavuvi, wale wanafanya kazi katika hoteli, na wale wote ambao wanahusika katika lake yote, tunaweza kufanya kazi kwa njia ambayo itaweza kupanua nafasi za kazi na utajiri kwa watu wetu. Gavana Kinyanjui arĩte arĩ taũni-inĩ ya Naivasha hĩndĩ ya igongona rĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa mũgũnda wa andũ kũhurũka ũrĩa ũrerĩkana ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 68. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.